Riu ni hamwambiriria gukomania. Riu twakoma nake rimwe twathie na guku tutaumite Murang'a tugitukirerwo kinjera riu nona ni gutukire ki tukarare guku agithia akari na ndose amere amauge ati kutingarite rumwe mwe kiuga ni sawa rumwe akiri na gete na urire no ni mutungatiri na tutwire nake ndari ajikondo na ndari ajirondo agikoma we ndaiguire mundu utuko ngiuga he na tondierega rimwe tiri uru rimwe ni sawa na nginuka ndemukenu muno ngiuga ru nikindethaga kwe andu athi kiko muhunjia na atume wigue wega uguo kwa muhunjia ni kuo kwega nginuka ndemukenu muno Ngai mwiroreri please tafarire no ni ndiganirwo ni gukwira ni censored is over 18 nginuka ndemukenu muno no na mutungatiri ni anjirite he mutungatiri wakoma nake hindiria wari gispelling kia depression he mutungatiri wakwirire he na mutungatiri uragwetha arikoma nawe riu horo cio ni wahinga Ngai ahurire thimu ngiuga ndaiguire kira kindu giatinika nganda thutha wa gukoma na na mendo kademukenu muno tondu wainuka we mukeni mundu ucio ari mwega we ni arutire wira mutheru ni akuhinyia agikoretwo mari ndokirira Njoki riu ni watiga wira riu koguo lifestyle iri urani nayo ndurafford ona muhunjio ndurafford kumutwara Murang'a na ari mundu na kuria kungi ona Nairobi riu wambiriria kumuonera kanitha-ini ta njira tiriri muhunjio na mutumia ena mutumia na ciana mutumia ni na ona hindi no twakoma nake na ena kana kanini muno mutumia ni akuwe mutumia ndo anyendete muno no ni eraga muritu wake wa wira muritu ni ndimwendete no ndi niki itamukuukaga wega na ndi niki ndiramwe ndana muthuri wakwa muno na muritu wake wake wira ni wa kanitha na twari ndogo mbere yathiete wira ku kumbe nake igirwo ku to ni arakoma na mutungatiri na ngani agia sama ru arenda muonagire hakuhi botige we mutungatiri ni akoma nawe ene na ni arakoma na muiritu wake wa wira ene na muri arata ene muri menya atia ni akomaga na inyuĩ ajugo koma nake to na ndakoma nake maita matatu uri anjira wataga gutigana nake ni egukuraga riria okamutiga hindi no murakoma nake maita maya matatu ri kwirita ria gukoma nake kanitha-ini ene hega tiga koragwo ofisi yake niho atumia marutagirwo wira ona he mwana arageire ore thutha-ini na kana ku kangikomeria hau no gukira gukira giti kiu